ceceni cia Royal Media twaranĩria na ũmwe wa maabitha a kambuni ya Safaricom atwere atĩrĩrĩ hihi rĩ muthenya wa ũmũthĩ rĩ o ta kambuni rĩ maraigua atĩa na nĩkĩ gĩtũmĩte meciria gũkorwo magĩcerera customers ao matũra-inĩ. Thengio mũno, njĩtagwo Elizabeth kuma Safaricom na ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu Bus Park na twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo haha na tũkanyitwo ageni nĩ andũ a Kiambu makorire matwetereire marĩ aingĩ tondũ nĩ maramenye tũroka gũ celebrate mĩaka 24 ya gũkorwo na Safaricom na tũroka kũmacokeria ngatho nĩ gũikara na ithuĩ na kũhũthĩra products cia Safaricom. Ũmũthĩ twĩna ngũkũ na ng'ombe na mbũri yetereire kũcindwo nĩ andũ a Kiambu. Nĩ meyumĩrie moke makĩrĩe hamwe na ithuĩ na tũrĩe thigũkũ ĩno hamwe. Twĩna nginya t-shirts, tũkobia, twĩna airtime, twĩna tũkobia twa atumia. Koguo mũke na nĩgetha tũhote kũrĩa thigũkũ ĩno hamwe. Tũrauga twĩna products njega cia Safaricom 25% discount ya internet wĩ mũciĩ waku kana wĩ ofici-inĩ harĩa ũrĩ. Tukauga ũhũthĩre tunukiwa, ũhũthĩre kũhũra thimũ na ciringi ĩmwe. Ndũkae kũgiĩka atĩ ndũrĩ na mbeca, ona wĩna ciringi ĩmwe call at 1 bob. Tukaiga tuna mwelekeo ni internet. Wĩna 20 bob call ũkahũthĩra 1 GB. Ona andũ ethĩ arĩa me thĩ wa mĩaka 24 rĩ, tukaiga tuna S-hook. Wahũthĩra *555. Ũkahũthĩra S-hook na ũhotaga gũkaingĩra TikTok, Snapchat, ũtarĩ na thĩna ona ũrĩkũ. Koguo nĩguo tũrauga nĩ thengiũ mũno na mũikare thĩinĩ wa Safaricom na Ngai amũrathime. Thank you. Gathoni wa Njĩhia nĩ wakĩigua motungata ma Safaricom tũngĩtua kũmatambũrũkia haha ĩmwe kwa ĩmwe hihi twahota gũtinda mũthenya mũgima no nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũyũ wa Safaricom na kambuni ya Royal Media Services tũkwaranĩria na Benjamin Wangari wa Inoro FM na kĩatwĩre atĩrĩrĩ nĩ itemi rĩrĩkũ Royal Media Services ĩnyitĩte mũgithi-inĩ ũyũ wa Safaricom Sambaza Furaha. Nĩ gũtũngana na eroreri na thikĩrĩria a Inoro gutuga na gutambia ngumo njega igemaine na mwago uyu wa Safaricom igikongwera miaka 28 na ni undu tukoretwo tukigwa kwa ihinda na hatire kindu gitukenagia ithuĩ ta Royal Media Services na makiria Inoro TV na Inoro FM ta gucemania na aria matwendete matura-ini maria mari riu tariu andu awiteithie na kimbo toima ha turorete kirigiti guku guothe turathi tugituganaga na no yakirwo kwina iheo nyingi na no iheanitwo twambiririe na guku wangigi twagera rwaka riu twi haha ikuiro inene ria andu haria ngari rugamaga igikua na ikiiga guku Kiambu turi andu akenu muno ithu no gucokia ngatho tukiuga ati thiguku-ini ino mweri uyu wa gukungwira kana mambura ma thiguku no gikeno githeri na gutugana na iheo nyingi. Gathoni ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ thitĩnji-inĩ ya mbathi ya Kiambu na haha no kwĩrĩra aikari a Kĩrigiti, Ruiru, Juja mwago ũyũ wa Safaricom Sambaza Furaha wauma gũkũ Kiambu town ũrorete na kũrĩ inyuĩ koguo nao meharĩria kweterera na magaikara mũtambo-inĩ wa Inoro TV no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmamenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ kuma gũkũ Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio muno Wangui wa Mwangi na ngĩkorwo nĩ waigua itura rĩaku rĩagwetwo wĩyumĩrie tondũ mwago ũcio nĩ ũragerera hau haku nja. No tũgĩcoka gũkũ studio tũthiĩ na mbere na mohoro na President William Ruto nĩ amũkĩrĩte mabarothi erũ arĩa matũmĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri matandatũ. Mabarothi aya matũmĩtwo kuma mabũrũri-inĩ ma Venezuela, Zambia, Russia, Japan, Armenia na Latvia. President augĩte bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na kwandandũra ũnyitanĩri na mabũrũri thĩinĩ wa thĩ nĩguo kũmatia wĩiguano kuongerera mĩeke ya ũkũria kũnyitanĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri hamwe na kwandandũra mĩeke ya wonjoria. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credits and authorize you to pursue the interests of your government within the territory of Kenya.
Thirikari yugite iri na mubango wa kuriukia tabarira cia urimi wa mai guothe bururi-ini niguo kuongerera maciaro. Minista wa mai Eric Muga niwe urekereirie riboti ino hindi ya icera riake kaunti-ini ya Baringo ya kuriukia tabarira ici. Tabarira ingi citanyitwo kwarahurwo ni Ahero na Mwea, akiuga buthi wa irio ni ukuongerereka na njira nene. The issue of infrastructure in the scheme. Infrastructure in the scheme is aging, not only here in Pakera, it is aging in Moya, it is aging in Ahero, it is aging in all these schemes. And because of the massive amount of maybe trafficable roads in our schemes, which we use to evacuate our produce from the farms to our off-takers, there is need to have a collaborative discussion between ourselves, our farmers, and the county government. We want to thank Wasiri and the county government that they have agreed with an MOU that is ongoing. Next time we shall have new roads within better roads that will assist our farmers to transport their production. Nao aikari a matura 11 kaunti-ini ya Kirinyaga mena gitumi gia gukena thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwambiriria mubango wa guthima mihaka ya matura maya niguo enemo makorwo makiamukira title. Boni Wathuku ni aratariria. Ni mihango ya guthorima mihaka ya matura matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga na niguo ene ya manjiriria kuguneka na title deed cia migunda eno. Gavana wa Kirinyaga niwe iguru ugite ati bata wa thirikari yake ni gutigira ati aikari othe ya matura maya ni magea na title ici. We have established a GIS lab at the county headquarters where we will be digitalizing all the land records. This will eliminate fraud and land grabbing of public land. We are also undertaking the titling of land in 11 colonial villages in collaborative effort under the Kenya Informal Settlements Improvement Program. Kuringana na CC wa migunda thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe, matura maya magukorwo makiamukira title ici na niguo aikari guku makorwo makiguneka na buroti ici. Already ni irikite gukathio kuu ugeko survey ukathimo gicagi kiigana atia maratathi ma gicagi kiu giothe kia andu othe twinamo riu gigacoka gigoka gigatinanganio gikibangago no guti andu eru marareto na guti andu maringato. Augite ati matura ma Githogondo na Dindiruku mwena wa Mwea magukorwo me ma muico guthorimwo na niguo mundu amenye haria hake wona mihango eno yarikirira makorwo makiheo title. Nake kumugurio na mundu wenda gukigura kuri andu tacio angituika ni agura riu ni aramenye na guarantee property ni gukorwo yake. Nikio program ino rathi na mbere na thiini wa Kirinyaga twini icagi 188 148 na ni thiini icagi icio nona twambirie ni 11 tuthiete tutinangitie marungo mingi. And mainly the purpose of doing this exercise is so that we can try and eradicate informality in these settlements and also empower these people in this settlement by giving them titles. Ni undu uria aikari a matura maya matugiritie makiuga ati ni makuhota kumenya mihaka yao kuona ati rimwe ingi ao makaga nyumba barabara-ini matakumenya. Itura ni rigukura tondu bado tutigukorwa ritu thutha muno tondu tutiramenyaga nginya buri ndwimi iraumaga na ici no wena kindu giaku kina title no amenya no kwendia wega gukorwa ambiti ni tukenete muno ni kuona maratathi ya turabewa ma title na ni tugutetheka tondu turi tweterere matuko maingi riu turacokia ngatho ngoro ngai no atethie tuone title tondu ta wena title you can do something no vote ukoba karoni na besa iriko na title yo. Oho maugite ati wona magia title ici ni makuhota gwikuria kuona ati no mahote kwigira na ngombo kuhetukira migunda yao na buroti. Mubango-ini wa gutigira ati family makiria ma 1,000 ni ciagwatira title ciao kuma icagi-ini cia Nyakeru kaunti-ini ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikiambika mubango wa gukorwo igithima icagi ici na niguo ikaria makorwo makigwatira title. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rwambiti Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.
Thegio Boni wa Thuku. Aikari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahũmũkĩte thutha wa igoti kũrũgamia watho wa kaunti wa kũrĩhĩra igoti kũrĩ mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Aikari aya maugĩte nĩ igoti rĩrarĩ rĩa kũmahinyĩrĩria amu mĩgũnda ĩno magũrire mĩaka ya tene, na rĩu mĩhang'o yothe ya kaunti ya kũrĩhia igoti nĩ ĩrũgamĩtio nginyagia rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio. Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩrie riboti ĩno. Igoti-inĩ rĩa Kajiado kũgerera itua rĩa mũtambo-inĩ wa kĩrĩu nĩ aikari arĩa matũrĩte momĩte na mwĩboko atĩ mũthenya ũmwe kĩboto kĩao nĩ gĩgakinyanĩra, na rĩu maugĩte ibinda rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte thutha wa igoti kwatha thirikari ya Kajiado kũrũgamia mĩtaratara yothe ya kũrĩha igoti rĩa mĩgũnda kĩũmbe. Mĩgũnda twagũrire tũrĩ andũ anini. Kwanza shamba yangu ya kwanza nilinunua nikiwa na less 20 years. Na rĩu njoke haha nduĩke atĩ nĩ ndĩrekĩrĩrwo magoti mũgũnda ũcio ona tũtingiuga nĩ kũrĩ cash crop ũhiana ũguo, koguo ona kũrĩa tũrĩaga ona thĩna tondũ nĩ twagĩtigire mawĩra amu mũthuri nĩ agĩkuire, tũkaigua ũndũ ũcio nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno makĩria. Aikari aya magitarĩria ihũmũka rĩao maugĩte nĩ makenetio nĩ itua rĩa igoti amu rĩu no mabote kuoya ngombo na makũrie mĩgũnda ĩno na meteithie mĩtũrĩre-inĩ. Gamana nĩ tũkũrũĩrĩra kĩrĩa gĩgitũ nĩ tondũ he mũtumia mũkũrũ wanyendeirie mũgũnda anjĩraga atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Rĩu kĩrĩa niĩ ndacaririe ndĩ mũnini handũ handĩ horeire nikio ndirerwo riu nĩ ngũthitangwo na nĩ ngũnyitwo ona mũgũnda wakwa nĩ ũgũthiĩ, koguo ona ingĩkua ndingĩthikwo ho na nĩ ndecaririe ndĩ mũnini. Rĩu no ũkoria what is happening, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na nĩkĩ gĩtũmi kĩu. Kuma September tũtuire tũkaga gũkũ igoti-inĩ tũkĩhoyaga igoti rĩtũhe what we call justice. Ũmũthĩ twaheo kĩndũ gĩtagwo interim orders kana conservatory orders ĩkũrũgamia county government ya Kajiado gũthiĩ na mbere na kuoya magoti ma freehold land. Kũringana na watho ũcio wa county, o mũikari ũrĩa ũrĩ na mũgũnda kĩũmbe arabatie kũrĩhaga igoti na kwaga ũguo agaikio ngono mĩbang'o ĩrĩa ĩrũgamĩtio nĩ igoti o nginya rĩrĩa cira ũyũ ũkathikĩrĩrio tarĩki 26 mweri wa kerĩ mwaka twerekeire. Thirikari nĩ imenya atĩ mĩgũnda ĩno freehold ndĩbatie gũkorwo converted to leasehold, tondũ mũndũ akĩgũra mũgũnda ũyũ rĩ nĩ amenyaga nĩ kĩareka. Nĩ kwari na mĩgũnda ya leasehold na nĩ kwari na mĩgũnda ya freehold. Mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ekethi nyone ngũre mũgũnda wa freehold, na mũingĩ ũyũ wĩ haha thutha rĩ ndũrĩ haha nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ igoti rĩ defend our rights as freehold land owners, very simple and clear. Igoti nĩ rĩauga atĩrĩrĩ mũndũ ndakanyitwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha igoti rĩrĩa maraugaga mũndũ arĩhe kwa mĩgũnda yao ya freehold. Tũtigwĩtĩkĩra thirikari ĩno ya kaunti ya Kajiado tũgĩtwarithio haha na mũndũ ũgwĩtwo Lenku atũtware ũguo arenda gũtũtwara oke ende atunye arenda gũtunya andũ aitũ mĩgũnda, tondũ andũ aitũ mokire gũkũ tene makĩhũranĩra mĩgũnda ĩno makĩgũra mĩgũnda ĩno ĩgĩkorwo yao. Rĩu arenda gũka ararehe watho wa andũ marathimithio kũrĩha igoti nĩguo rĩu maremwo kũrĩha igoti matunywo mĩgũnda yao. Ibinda-inĩ rĩu atongoria nĩ maririkanĩtio gũkorwo kayũka arĩa mamathurire na kwĩbuga na mawatho marĩa marongoreirie kũbinyĩrĩria arĩa mamathurire ũtongoria-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ũrathingatwo kũrũmbũiya akũrũ ao na kwaga kũmatiganĩria nĩguo kũmahotithia gũkenerera mũtũrĩre makĩria mambura-inĩ twerekeire ma thigũkũ. Ĩno nĩ mĩario ĩrekereirio hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga andũ akũrũ, handũ ũmwe na arĩa matarĩ na ũhoti kuma itũra rĩa Mũthengera thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Makiria ma andũ akũrũ 200 kuma itũra rĩa Mũthengera thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro nĩ magunĩkĩte na irio na indo ingĩ cia bata ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmaririkana na kũmateithĩrĩria. Nĩ ũteithio umĩte kũrĩ ikundi cia andũ a kwĩrutĩra arĩa mateithĩrĩirie gũcokanĩrĩria indo icio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega kuma mwena ũcio. Mũthĩ nĩ twahe andũ arĩa akũrũ indo nĩ twarĩ woko mweri 1 mweri wa Novemba
na rĩu nĩ maciaro macio indo ici ndasponsorwo nĩ arata akwa na nigetha nikio akurura mona ha umuthi hata gucokanĩria andũ arĩa kũruta 300 400 location ino ya Muthengera na nĩ amaheaga thigũkũ. Itũra rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ nĩ itũra rĩna atumia na athuri a mĩaka ĩyo makinyĩte mĩaka, na wathiĩ around wona wamona nĩ ũkona kũrĩa amwe matuĩkire neglected tondũ matirĩ andũ mangĩmarora. Makĩaria marĩ itũra-inĩ rĩa Muthengera, Simon wa Kahora ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ĩno marĩ na cibũ wa mwena ũyũ Charles Ngũnjiri mahinyĩrĩirie bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ makĩria rĩrĩ twerekeire mambũra-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimaci. Maugĩte andũ aingĩ akũrũ nĩ matiganĩirio nĩ andũ ao a bamĩrĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmaga magaikara na ihoru inene. Ngai atũrathime nigetha andũ aya akũrũ amwe matiroragwo na andũ ao, na no njũrie ciana cia andũ aya akũrũ mũndũ arĩ gũkũra onake no agakũra na nwende ateithio tondũ akĩna ciana. Ũngĩrora indo iria harĩ iria arahe akahe andũ arĩa akũrũ akamahe mĩrengeti akamahe maguta akamahe mĩtu na akacoka akamarugĩra iruga nĩ nguona ũhoro ũcio arĩ ũhoro. This is good CSR na no njũrie ona andũ aingĩ ona area ĩno ya gwitũ ku participate CSR ĩno ya gũteithagia andũ akũrũ at least once a year. Marathingata bamĩrĩ kũrũmbũiya akũrũ ao nĩguo kũmahotithia gũkenerera ta andũ arĩa angĩ. Amwe arĩa magunĩkĩte nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩno makiuga rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera. Mekuo nĩ aingĩ marĩ kuo tondũ ta andũ arĩa akũrũ nĩ angĩ matirĩ na wa kũmarora, angĩ ciana ciao nĩ ciathire, angĩ ingĩ itirĩ mawĩra, ũngĩgĩteithia mũndũ nakĩo ũtakĩrĩ wĩra. Kwoguo niĩ nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia na gũtũkinyĩria haha tũkinyĩrio nĩ Ngai no wega na tũkinyĩrie mwaka ũngĩ tũrĩamo. Kaingĩ imera-inĩ cia mambura akũrũ nĩ mecokagia nĩ kwaga mũmarũmbũiya, gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩkĩhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ na ũkĩa. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Muthengera, gũkũ nĩ Laikipia ya ithũĩro, njĩtagwo Peter Mwangi. Rũhonge rwa IGAD ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi kuma mabũrũri ma nanja na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩire mĩbango na mĩtaratara ya kũgacĩrithia mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa TB nĩ wahukio. Kĩgomano-inĩ kĩa gĩkundi kĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, Ndagĩtarĩ Fatuma Adan ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa IGAD gũkũ Kenya atarĩirie makinya marĩa makoretwo makĩoyo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ona gũtuĩka mabũrũri maya no kĩambĩrĩria gĩa gwĩthima hinya marĩ na mũbango wa gũtambia bara ĩno mabũrũri-inĩ mangĩ na makĩria ma Afrika marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya IGAD. Being tracked across the borders, and this has really improved the number of the detection of TB, getting hold of TB, and we've developed a robust referral mechanism so that we are able to track patients. These referral systems have also been digitalized, and we are working with our member states. We have managed to reduce the number of lost to follow up as a result of this partnership, and therefore we do feel and that the mortalities associated with TB is actually going down in amongst our countries, and this has greatly improved the TB treatment outcome. Mĩciĩ igana rĩmwe kuma Laikipia nĩ amũkĩrĩte matangi ma maĩ marĩa marongoreirio kũmateithia kũgetha maĩ na njĩra nene. Matangi maya maheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũrũĩra ihoto cia bunda rwa Brook East Africa. Nduta wa Buthia ena riboti makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana matangi maya wodi-inĩ ya Umande, Gavana wa kaunti ĩno ya Laikipia Joshua Irungu augĩte wagi wa maĩ matheru nĩ ũtũmaga aikari aingĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ magĩetha ũrigitani kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, nikio thirikari yake ĩthaĩte kũheana matangi. Hao akina mama ndio wanashindana na ndofu, wanashindana na mpunda
kwenda kuchota maji, na kwa hivyo hiyo uchafu ikielekezwa kwa watoto, maji ya kunywa au kwa wazazi, inaleta magonjwa, na kwa hivyo itapunguza haya matangi, itapunguza hayo magonjwa. Ongereire ati arongoreirie kuhe atumia 50,000 matangi ma mai niguo kuninira ikari aya mirimu ino na kumahumura minowe ya gutura mathiaga thabari ndaya gucaria mai. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba wale washikadau, wale wanatuangalia leo hii, na wale tumepiga hodi kwao, wale tumeelekea kwao, tafadhali jameni, John tuungane pamoja. Murugamiriri wa ruhonge rwa Brook East Africa ruria rutetagira ihoto cia bunda Rafael Kinoti augite matanyite kuheana matangi maya niguo kwaura bunda cia Laikipia murigo wa gukua mai, ni amu wagi wa mai matũra-inĩ matiganĩte nĩ ũcũngagĩrĩria bunda gũkuithio mai kwa ng'endo ndaya. Tunataka kusaidia kwenye mzigo ambao mnyama punda anabeba, na tunajua kwenye sehemu hii ya Laikipia punda kazi yake kubwa ni ya maji, na kwa hivyo tuna uhakika kwamba matangi haya yakienda kule nyumbani, trip zile ambazo punda angeweza kwenda kule mtoni amba kwenda pale ambapo wanatoa maji, hizo trip zitapungua. Aikari a gũkũ nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩrĩ makiuga matũire na nyota wa gũtahĩra maĩ hakuhĩ na gũtingĩrahotetekire ũguo nĩ amu matirarĩ na matangi. Mtu kama mimi singeweza kwenda mtoni kuleta mtungi kwa mgongo, lakini sababu ya upendo yako tunashukuru sana kwa sababu unatupenda. Hiyo inatuonyesha ya kwamba unatupenda. Sasa tumeweka mitungi chini, tutalima, tutakuwa na maji. Mungu ambariki sana na mtende mema. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Thirikari nĩ yũrĩtio kũnyita mbaru mathukuru marĩa marutanaga kothi cia moko nĩguo gũturĩra andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra na makĩria thĩinĩ na nja wa bũrũri kũgerera ũgĩ ũrĩa mathomaga cukuru-inĩ icio. Icera-inĩ rĩa barothi wa Jeremani cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Toolkit gũkũ Nairobi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũyũ Jane Muigai augĩte ũnyitanĩri wa cukuru ũyũ na rũhonge rwa German Development Corporation ũkũgacĩrithia ikĩro cia cukuru ũyũ na kwandandũra mĩeke ya kothi cia moko kũrĩ andũ ethĩ. And to support the top-notch training. I know the President has already talked about world-class training for Kenyan youth, and that is what would be very important if the youth are given the latest in the world skills, so that even when they go outside Kenya, they are competitive. I think if they get the international exposure, if they work, even those who are working in Rwanda or in Tanzania, we already see a big difference in their families. And the good thing is that if we can keep a track record of Kenyan skilled workforce being the highest, reaching the highest levels possible, it will make sure that even those that are given jobs abroad, they are starting at a very dignified job, and they will be recognized and respected for their. Kũngĩna kwa aikari a itũra rĩa Malakisi kaunti-inĩ ya Bungoma maracakaya gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rwa Malakisi na gũthererio. Mwanake ũyũ kũrerĩkana ararĩ na thĩna wa meciria. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩu. Aikari morĩtio gwĩthema gũkĩrania rũĩ rũrũ makĩria rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura. Watoto walikuwa wanapiga kelele nini? Nikasema hapana, wacha tusikiseke hao watoto wanapiga kelele kwa njia gani. Fika mtoni kisikia mtu kwa maji, mtu kwa maji. Ndio kufika hapo mtoni naangalia mtu yenyewe ako kwa maji ndani. So kwa hivyo mimi nataka nichupambie familia kwamba ni pole kwa ajili ya msiba huo, na pia tahadharishe wananchi wetu hasa wa sehemu hii kwamba wakati huu ambapo mvua inanyea kwa wingi, watu wachukue tahadhari karibu na mito na karibu njia zozote zile ambazo zinatoa maji, kwa sababu saa hii maji ni mengi hasa katika sehemu za chemichemi. Sasa watu wachukue tahadhari ili kwamba wasipoteze maji. Mwiroreri gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba twĩkĩrie o hanini no wona twacokereria nĩtũgũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere iharo-inĩ.
This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg.